Stacy wa digital arigwa terere. Nitoira. Kai watwikire pagan. Niki nitwaina. Ni ndira kuhoma oguo, ndira batero mata. Ni ndira mata. Ni ndira kugoca. Stacy ndukana makio. Ndira kugoca. Ndira kugoca twagoca fiu. Uri wagoca ukamaka. Riu no rigo nikita itareka ati itarakatika kana kura no ni kumaka. Ajuria terere. To ndira kugoca. Kwani mzee amekuwa pagan? Pagan ninu. Pagan ninu. Pagan nitifaga. Pagan. Kana le twafaga limete he pagan. Yes. Sisi wacha kuwa hivyo. Yes. Pagan ni nerere. Mundu tari mwitikia. Mundu tari mwitikia. We ucio tiwe. Mundu tari mwitikia kuringana na kiria mundu etikitie. Nirike kiratuma ecirie mundu ti mwitikia ungimuria. Stacy arigwa terere. Ria muico. Agikomenya. Tumetikitie Ngai. Nizetikitie Ngai. Arigwa terere. Handu Ngai ekoinaga. Ni hatire handu ndona Ngai. Okay. Stacy tuseme mzee, tuseme mzee. Ona kuga Ngai uma guku maumani arakata. Stacy tataria terere, mamutigaria Ngai uma guku. Ona thaisi akiri o guku. Ari guku? Eni. Akunda umeta guku? Bado. Tutikire onake. Okay, Stacy nikio twaina oguo. Nikiona uria twaina twahoma twagoca kugoca. Tagoca. Ndona ngiakira hapa pale kilele. Era mzae clap agaclap remwe. Rocio kanina. Ajuria terere. Kwani mzae amekuwa pagan? Amakite akarora hamwe. Amakite. Nyakumaka. Tondu riu ni ngathi ngimuthomithagia uria maundu mahana. Ndithia ngimuthomithagia. Ndakwira mokiuga na mukoro mwakora muri andu ogi muno. Ndithia ngimuthomithagia. Stacy ndukamake maya ni maundu ma night shift. Ogithoma gakirekane ukiuga atiriri. Naguo wira wa Ngai tia ukombo ona hanini. Nduthindo ukihora ukigaragaraga ugikiraga. Ukiraga ruthingo hendi. Ucio wira wa Ngai tia ukombo ona hanini. Tamugoce na ngoro yaku. Na no ona hakiro pare kirere moko mako mu iguru meri. Sabuna muona. Muona bwana. Ti bwana. Ndakuria kuga na muona bwana. We nduri muhonoku thiini. Na muona bwana. Bwana. Utu we muhonoku karora hamwe. No tugate na muona mujua bwana. Acha. Na mujua bwana. Bwana tiwe. Acha bwana hapana. All right. Bwana nhougire bwana wa hianyu. No korari horo wa muhonokia. Na mtazama mwana. I need some tissues, please. Okay, sorry. Modo kureka gwera tondu ithu tukao turi hano kutha tukindirekete biu. Ruga yo ni ugaga wenyewe. Ona cioko ciaga kwaria. Anyway, Stacy karibu sana. Karibu sana. Atere, ori. Yes. Stacy ri. Ona to turakeria ri. Nerutaneirie. Ni ne ngumuigua guku muthenya. Tigo guo, okerire na gathoni wakuni. Gathoni wakuni. Kindu thaa kenda cio tuko. Na ena ithwe haha. Hena mubango wa kunina mwana uyu. Hena mubango wa kunina mwana uyu. We muthoni wa digital eko. Muthoni ri gutwikire rucio kwina activation kiroko. Uthaya. Riu muthoni athie nie nani riu mwatigirwo nie guko studio. Kuria mwena wa uthaya ni ri. I'm sorry we uthaya thaa ici. Uthaya.
Riu makaroka kou. Riu makarahukira uthaya rucio. Makarahukira uthaya. Riu athia akarahukira na kou. Na ndui ndamenyerete guthii. Oyo zima. Muthoni yo zima. Ko ne mokenu. Riu akenete akarora hamwe muthoni ona ndegukoma. Nĩ thabarĩ cia ũthaya. Ona gũtirĩ mũndũ agathi kũmũgatha atĩ mũthoni ũkĩra ũthiĩ wĩra. Nĩ ũkamokeria. Mũthoni rĩ egũkorwo ũkĩrĩte ona nĩwe ũkamokeria ũguo auga mũthoni no magĩthiĩ rĩ tondũ ndĩreciria ũguo mauga nĩ gũthiĩ gũthiaga na kwendĩ ningĩ mũthoni erĩga kũguthũka nginya harĩa Thĩka ũkona nĩ mũmaku angĩkorwo gũthiĩ Thĩka ndĩeraga marĩ nau Yuka marĩ na ngoni. Marĩ na ngoni. Ũkona mathiĩte rĩ. Ũkona akĩra ngoni. Ngoni. Inemete gũthiĩ. Na nĩ arathi. Ona ũrĩa mĩtĩ yũkĩte akĩhĩtũkaga. Kinyũmba kĩrĩa gĩũkĩte. Ũkaike tũkavuga. Reke mwana ũcio rĩrĩ. Ethiĩre thabarĩ. Reke athire thabarĩ. Yes, Msoa digital tũnyitĩrĩre harĩa team arahuka. Tukĩarahuka rĩu rũciũ nĩ tũkũroka. Tabarĩra ya arahuka kũrĩa ũthaya. Atũnyitĩrĩre mwena ũcio. Nĩ sawa. We mũthoni na ũgĩkome tondũ maũndũ wĩra ũngĩ rĩ. Nĩwenda gwakorwo ũkomete wega ũgĩũkĩra kũruta wĩra kwarahuka. Korwo na boyfriend. Ndũkegiritanie ndarĩ ũcio akĩrĩ mwana. Kiri child abuse. Stacy wa digital, thank you muno. We love you. We appreciate you. Back. Thank you nĩ ũndũ wa mathaa maya. Tũtakĩrĩgaine na mzai. Ni weka wega. It's been long time. It's been a minute. Kabisa. Na muthikiririe tukuririkania haria *883# wegwatire kindu haria urabatara tu ukorwo na ciringi 249 wegwatire kindu thiini wa box ithathatũ iria ci hau. He mbeca ramane. Yes. Hena makiria ma ciringi 2,500 tuko wa umuthi. Mwena uyu ngi hena special draw ya ciringi 100 kuri mundu wothe urahingura box kuma riria cihandire wega thainya cio tuko. Yes. Riu tuthiĩte ũguo. Koguo mundu akaingĩra *883# hau nĩ hega riu. Koma tupure. Thogono ire. Gutari atia na kurairi atia weekend. Muno nĩ thogono ire ngoma tupure. Ngoma tupu nĩ njĩrĩga. No ngoma tupu kaingĩ thiaga nĩ ũndũ wa tũmacira. Yes. Taru he tũmacira tũrarĩ hau nĩ thiaga ngatatua tũmacira na ngacoka. Right. Ngaikara kũu hau ngirakomborerwo kanyũmba hau kwa Wanja Hakiri. Haria ngoma tupu. Haria broti. Wanja Hakiri ndio ithinde kwani ari broti. Yes. Na niho ngomborete. Broti ya demand. Ni. Hai broti no rehana ri. Nĩ fast flow. No na gũkũ flow. Brozi igana. Nĩ igũrũ. Na broti yo ithuothe twĩthambagira bafu ĩmwe. Andũ aigana. Nĩ kĩndũ andũ ndika nĩ andũ 12. Bafu ĩmwe. Tũhũthagĩra ĩmwe. Na rĩu ũngĩrakario nĩ mũndũ ndiĩ no ndarakarĩtie. Rĩu ngĩthamba rĩ. Rĩu ĩmwe no rĩ wa bafu tondũ korwo ĩngite igũrũ rĩ. Agĩcomoka na nguo. Ni ndiĩ no ndarakarĩtie. Agĩcomoka na nguo. Rĩu ndambirwo gwĩthamba mũno kahinda kanene mũno. Njigue kahe mũndũ ũgũka ndĩmwĩre mathĩna marĩa mekĩrĩa. Mathĩna marĩa ndĩ namo kũrĩa bafu. Rosio nĩ wahengia. What was the problem, Professor? Tũkũhĩngĩcana na andũ. Ĩniĩ. Comora nguo agĩthi nacio. Na ndaugire tene na tene. Gĩtua gwĩthamba. Ndĩthambaga cirĩkoragwo ci kũu. Bafu yo tũgĩthondekithia ga shelf. Yes. Ũgĩthamba no na hau ũrethambĩra gaciabu gaikĩrio nguo hau. Rĩu ũgethamba kahora. No nĩ ndagĩthiĩte na kũu. Right. Ũgĩkĩarangi ũguo na andũ kũhana. Heka kanyamũ keho athuri mathiaga kũhurũka. Getwo Uka Umilwe. Uka Umilwe. Harĩa athuri mathiaga kũhurũka hau hwaĩ-inĩ. Uka Umilwe. Nĩ gĩikamba. Kũmirwo ti kũhinywo. Kũmirwo na Gĩkũyũ rĩ nĩ korwo wĩ mũrĩu.
Uka Umilwe niguo getagwo Uka Umilwe Classic Joint. Classic Joint. Na aria mathiaga hau na niguo hagirire ti athuri ate athuri uguo mundu ate wena ni athuri aria akuru andu ona matarare na ciana aria mathiaga hau Uka Umilwe Classic Joint tiko sikaisanaga kure mwena wa kure gugwitwo Thugunu Ipasi. Uka Umilwe Classic Joint ginya mwendia we mwenyewe mwendia na niwe munini miaka yake menini to makorogo marieri atumia ciareri ni anini uria munini ni kindu atigite mudia ori na miaka iri. Uka Umilwe Classic Joint na mudia ori zona enana itatu enana 87 na Ngai he muthuri ucio hinya aikirwo ikarite tumuona miaka mingi. Uka Umilwe mendagia marieri na wandu aria mokaga hau kuhuruka hau ri ni andu arika riu tondu ndwagirwo guthi hau we mundu munini ati mundu ni mundu uninite maira ona ndangiruta wira na nitwetikiriti uguo noguo niguo andu magirire tio handu mundu mwanake wothe kana ki mundu akora njohi ati no kuhuna kenywe aya urerete ugetwo baba ugetwo mami ugetwo baba ria mbere mami ria keri wagui riu mawagui no manyuaga hau mawagui no mathiaga hau ginya nawe soso oikorwo ni ore nduragio riu hau. Uka Umilwe Uka Umilwe Classic Joint. Uka Umilwe ri now mutumia muthuri wa Wanjaki niwe wahingurire hau wekate kaya mukoro atia ucio ni wira riu akahingura no yona ndagirwo guthukorwe hau akanengera acio mekete marute wira right riu nituonire ni hajirie kugia mathina andu amakiinuka ri ni maraforwo makiinuka utuku aya Uka Umilwe andu a customers yetsa Uka Umilwe Classic Joint ni maraforwo makiinuka na riu athuri ana atumia matire na mbeca kou niki maraforwo maraforwo magego tondu mundu ni akirithirio magego ni akirithirio magego na iheci akuri ya gwikirithie magego ri ni iheci na mbeca kou mara gwikira magego mabata muno magego classic gwokire mekirito nginya magego mangi bana mabati mara macainaga mari golden edi makiri makiritwo tariria ndekirite ha ngikanio ni munene ugikaukirwo ni munene ni rare he ungumania wagatoto njeririe njeherie rina corruption ukirohere igego riu nderirwo atiriri wabici for you to fit in this office you need to remove the teeth riu ona no bahati matarutire nginya riu ringi haya Uka Umilwe Classic Joint athuri acio manjia kuiwa magego na atumia acio manjia kuiwa magego nginya mau mekirithetio ni ciana ciao riu ni maragia gwetha ma idea na ini ndamehete ma idea ngamera please tondu mundu arekirwo magego riu me mothe no makorukia me mothe tondu riu ukiinuka ri wakoraga mikora ndiutinde ikura ukugwa muthe athamia kanua magacomora reri ya iguru ugathamia ndwe hashtag ya iguru hashtag ya thi reri ya iguru na reri ya thi wacomora hashtag ya iguru ri na hashtag ya thi na kuri no kuiguira tha magacomora hashtag imwe ati no to moruguo kuria na ne weke mage makiro ne marayo magego muno now anyuia Uka Umilwe Classic Joint mahoya mawaitha tondu tukiaragia nao ni ndameria mwenda wega wendo tirakugiria uthio burudike enda burudika you need a break ogo ndukuhota kuma mathaa maria magirire ri magego tiga counter-ini na nikenda maikaio ngirathi ni mundu ari na mukebe wake no riu ri niguo thi ni undu wa haro ri hari marainoka na magego mene makakuya maria me mao na gitumi kia mamenye ri kumbe magego maya ona me magima ri he magego kenguru na me ngirathi-ini ona kiria kia makieri ati ikira hashtag ya iguru na ya thi
niguo magego mreu batiga kuyika ati ni tuwe ni mwikiritwo magego ni ciana cianyu #you oka rwimbo #chini ukaruta rume mothe oka reu cira wiriri kuri mundu aya magego matari make na nduramenya reu nie gitumi kia gitumite thina kuo ri ni magego mau ri mekirwo lebo no mekirwo lebo ri ningi wi nja watheka ni uramenya karitwa riaku etome ukiandikwo ritwa riaku Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17.